Itiganite cia gutetera ihoto cia muingi ni ikumithitie njuragano iria ciumanite na mirurungano bururi-ini makiria ya ngwataniro ithathatu cia ciama itiganite cikiuga namba ya andu aria makuite kumana na mirurungano ti 24 indi ni 19 ta uria president aniriire. Oho ikundi ici irenda thirikari gutabania mogaruruku na na ihenya na guthikiriria mateta ma muingi. Please keep posting and report. Turi ciama iria irutaga wira wa human rights. Ni tugomanagana ni turi na kindu twetaga situation room. Situation room ino ri niho tuheagwo ma report kuma bururi wothe kuria kwagia riria kwina maundu ta protest na ni tutarite ithuothe hamwe na namba iria twinayo ni andu 24. Muririkane last week president ni oigite ati ni andu atatu makwite by the first day. No na inyo enyewe andu a media ni monire andu aria ma reportetwo mari aingi kuri action. Kwa gwiciria aria maramuhe report matire marakinyiriria president na mbere yagiriire. No andu aria report ire tukinyite na iria twikite utafiti tuga confirm andu aria marakwire through the protest, hedia protest na makwite ni undu wa police brutality ni andu 24. Koguo ni turamakio muno ni uria turona borithi ona nginya kuratha andu ciana igomanite handu muhure mbica yo mundu akarugama muborithi wena uniform no ngiutari makaratha ciana na live bullets. Riria mundu araratha ciana ici ri areciria atia na gutiagiriire kiwatho gutiagiriire ona hanini. Koguo ni turahoya Inspector General of Police ona tikumuhoya ni kuga reke turumirire katiba. Kenya ni itu ithuothe, reke turumirire watho uria waheanirwo na uria uheanitwo.